Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala amri dunya waddin wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa ũtheru, na twaigire ũhoro wa wĩgiĩ mathugumo. Mathugumo nĩ njĩra ĩmwe ya mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩrigĩrĩria mũno, ona ihera rĩa kaburi nĩtwerirwo rĩkaumana na mathugumo. Ihera rĩrĩa rĩnene rĩa kaburi. Nĩnjiguaga ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũgima ethugumĩra, kana ũgakoraga mbere ya ciana agakorwo nĩaronania nginya ciana agĩthuguma. Macio nĩ maũndũ maku ma gĩthiri, ndwagĩrĩirwo nĩ gũtinda ũkĩonia ciana. Na nĩtweranire ũhoro wa ũrĩa mũndũ ethambaga na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwĩyehanĩria na mathugumo. Na he kana kanini gatarĩ kararĩa, kana kau gatarĩ kararĩa rĩ, gakorwo nĩ kairĩtu kana nĩ kamwana rĩ, an abi Asam radiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yughsalu min bawli jariya. Kangĩkorwo nĩ gaka kairĩtu wagĩrĩirwo nĩ gũgathambia. Wa yurashu min bawli ghulam, no angĩkorwo nĩ kamwana wagĩrĩirwo nĩ gũitĩkĩria tũmaĩ. Na rashi nĩ ta ũrĩa tugaga rasha, yani nĩ ta ũrĩa mbura yuraga karacaraca kabura kanini kanini ga gũitĩkĩria. Na tukiuga aljariya nĩ kana karĩa kanini, na ota ũrĩa ũitĩkĩragia nĩũndũ wa rũkũngũ maĩ, ũguo noguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩria angĩkorwo nĩ kamwana. Na angĩkorwo nĩ kairĩtu wagĩrĩirwo nĩ gũthambia na tũmaĩ, nĩ gũthambia. Ũrĩa twĩrĩtwo dhalika ma lam yahsal lahum alghidha bighairi laban ala alistiklal, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mahũthĩrĩte tiga iria rĩa mamu wao. No marĩkia kũrĩa rĩ, othe makoragwo yani me sawa, andũ othe makoragwo, yani ituĩro rĩao rĩkoragwo rĩ rĩmwe. Wala yalzamu min dhalika taharatu bawli sabi li'anna alhadith la yadullu ala azida min anna shari'a khaffafa. Haha rĩ, magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩmagĩrĩirwo nĩ gũthambio mathugumo matuĩka maneneha. No angĩkorwo nĩ kana kanini gatarĩkĩtie, kamwana gatarĩkĩtie kuonga rĩ, yani gatarĩte kĩndũ kĩngĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũitĩkĩria tũmaĩ. وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في دم الحيض يصيب الثوب. He rĩngĩ maũndũ matiũĩkaine. He hĩndĩ ũngĩkorwo thakame rĩngĩ hĩndĩ ya atumia makinya mahinda mao ĩkorwo nĩ ĩhutĩtie nguo. Huttuhu thumma takrusuhu bilma thumma tanwahuhu thumma tusalli fihi. Muttafaqun alayhi. Tũkerwo wagĩrĩirwo nĩ kũmĩthugua na twara, ũcoke wamĩthugua na twara ũcoke umĩthambie, yani wamba wamĩthugua na twara thumma takrusuhu, ũcoke hana tarĩ kũmĩhũra yani tarĩ kũmĩkumutha ũramĩkumutha,
na warĩkia hau ũcoke hĩndĩ ĩyo ũrahana tarĩ kũmutha na tũmaĩ, thumma tandahuhu, ũcoke ũmĩitĩrĩrie maĩ, thumma tusalli fihi, na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũhoya nayo ĩhana ũguo. Na hadithi ĩngĩ nayo ĩgatwĩra yakfika alma wala yadhurruka atharu, wala yadhurruki atharu, tũkerwo rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ hakorwo hena karangi karonekana, tũgakĩrwo atĩ onakorwo he karangi kana kanyamũ karonekana na nĩ wamĩthugua biũ na maĩ, we no ũcwari na nguo ĩyo. Koguo ũyũ nĩ ũtheru ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro waguo, na ngwĩciria nĩ twarĩkĩrĩria mũrango ũyũ wa ũtheru, ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩtheria. Koguo mũithĩramu hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyehanĩria na indo ici ta mathugumo, kĩoro kĩa mbere, gĩa thutha, mahira, matahĩko na indo ta icio, na thakame. Nĩ tũonete ũhoro wa thakame, rĩngĩ mũndũ angĩtemwo thakame ĩrahota gũtherera, mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩthamba thakame ĩyo. Na hau nĩho tũgũkinyia, na nĩ tũrahoya Ngai atũteithie nĩgetha tũkĩambĩrĩria mũrango ũyũ ũngĩ tũkwambĩrĩria, Ngai atũhotithie na atũhe ũmenyo na atuonie ma na tũmenye ma tũhote kũmĩrũmĩrĩra. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.